hai mundu ena handu angi Nĩ igongona rĩa kũrekereria arĩmi 70 itũra-inĩ rĩa Kĩrai mwena wa Gatũndũ ya rũgongo arĩa gwa kiumia kĩmwe makoretwo makinorwo kũrika ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Rose Kirika Foundation. karũrĩmĩ ũguo rĩko tutihaka petroleum tuhaka Mũgarũ na meciria ma andũ aingĩ ũrĩmi wa njũkĩ wĩrĩkanĩte nĩ mũhũthũ makĩria amu ndũrabatara mbeca nyingĩ cia kwambia, njũkĩ itibataraga irio cia nduka, na moguni maya hamwe namo nĩ kũhonia mĩrimũ, kũnyotora andũ na gũthondeka marĩa matũrigicĩirie. No njũkĩ ndĩrabatara ndinde hau, ĩrabatara o ndĩmĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire na menye ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũikara. Ũguo nĩ handũ ndĩthiaga mahinda manini onokorwo nĩ wiki rita rĩmwe kana ona mweri maita merĩ. Ũguo nĩ ndĩrona ũrĩmi wa njũkĩ wĩna umithio mũno gũkũ gwitũ, na gũkũ twĩna njũkĩ nĩtũramenyire kwĩna njũkĩ nyingĩ mũno na cikarĩte ũguo citegũtũteithia, na nĩtuonetio njĩra cia gũtega njũkĩ tũgacirehe hamwe nĩgetha cikorwo cia baida kũrĩ ithuĩ. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya makauga nĩ meharĩirie kũrika biacara-inĩ ĩno, makiuga mĩeke ĩrĩa ĩkuo nĩ kũmaruta ũkĩa-inĩ. Nĩ tũtwaranĩte na arĩmi wega rĩu tuma gũkũ Mang'u na nĩ twathomithia arĩmi more than 100 na ngwĩciria ũigithia wa njũkĩ kana kũiga njũkĩ nĩ wĩna benefit mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũingĩrĩra mawĩra-inĩ ta maya, tũtige gũtinda mũkiuga gũtirĩ mawĩra kana tũtige gũtinda tũgĩ-complain. Tũingĩre rĩu sector-inĩ ta ĩno ya njũkĩ tondũ demand ĩrĩa ĩkuo ya ũkĩ nĩ demand nene na arĩmi arĩa mekuo thaa ici tũtingĩhota kũ-fit that demand. Oho, thirikari yũrĩtio gũteithia arĩmi aya na ngombo cia raithi nĩguo mahote kũrĩma njũkĩ kwa ũingĩ. Ndiroĩ njũkĩ no ũrute wĩra wa njũkĩ no gũteithie nĩ tondũ nĩ njiguire nginya na kilo ĩmwe ya njũkĩ nĩ ĩroima ciringi 1,000, na koguo ndeka mathabu ndona ona ingĩkorwo ndĩna kilo ciakwa ta 10 kana 20 icio nĩ ndona nĩ ta 40,000, na koguo no hote gũteithĩka na ihote kũnjoya na igũrũ, na ũhoro ũyũ nĩ ndaũiyũkia mũno na nĩ ngũthiĩ ngĩũtambũrũkagia. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũtingiaru wa gĩkĩro kĩa 80% kĩa ũkĩ ũrĩa Kenya makoretwo magĩthondeka, ũkĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩrehwo kuma mabũrũri ma nanja, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũteithia kũnina ũtingiaru ũyũ na njĩra ya kũrika ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ. Andũ aingĩ nĩ arĩithia a mifugo, nĩ tũrĩithagia ng'ombe, nĩ tũrĩithagia mbũri, nĩ tũrĩithagia thamaki, nĩ tũrĩithagia ngũkũ. Rĩu twacũthĩrĩirie tũkĩona nĩ stream ĩrĩkũ ya income ĩtarĩ exploited kana ĩtarĩ kuo, nĩ hena kamweke. Tũkĩona ũrĩithia-inĩ wa njũkĩ nĩ ũndũ ũtakũrĩtio mũno gũkũ gwitũ, na tũkĩona ĩyo nĩ raini njega mũno tũngĩhota kũ-introduce andũ. ũkĩ mũingĩ ũrauma Tanzania, ũkĩ ũkauma DRC, South Sudan na nginya mabũrũri ma Rũraya. Koguo hena kamweke kega mũno ka kuongerera ũrĩithia wa njũkĩ na nĩgetha tũhote kwĩrutĩra ũkĩ witũ, tondũ kwĩna order nyingĩ mũno tũkoragwo tũkĩũrio kuma mabũrũri ma nanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.